MCs kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ matabanĩtie gĩikaro kĩa hinahi gĩa kũarĩrĩria ikinya rĩa thirikari ya gavana Anne Waiguru rĩa kũnyihia kĩgĩna kĩa mbacarĩ gĩa ciringi mirioni 70 na mũigana wa ciringi mirioni 50. Matongorĩtio nĩ mũnini wa speaker mbunge-inĩ ĩno Joel Waugura, MC maugĩte matikwamũkĩra mbeca icio iria o ũmwe erĩgĩrĩirwo kwamũkĩra ciringi mirioni 1. Tukipatiana basari milioni 1 kwa ward, hiyo ni kumaanisha tutapatiana pesa kidogo sana kwa yeyote yule mwenye aliapply. Na kuna kitu moja tunajua, wote wenye waliapply wengi wako na shida. 90% of them they are needy cases. Tutafanya namna gani? Watu wapatiwe pesa ile tulipitisha budget ya basari 70 million, hiyo ni kusema kila ward ipatiwe 3.5 million ili watu waende shule wakasome. Ameba aya nĩ mongereire kuga nĩ kĩeha kuona thirikari ya gavana Waiguru ĩkĩnyihia mbeca cia gĩthomo kũrĩ ciana iria itarĩ na ũhoti. Na sisi tunashindwa, haitawezekana kwa nini na pesa iko kwa budget. Ukipeana milioni 20, hii ingine milioni 50 inaenda wapi? Kuanzia June mpaka sasa pesa imeenda wapi, na hakuna project tumeona ikiwa implemented ya mwaka wa 2018-2019 iwe ya kwamba pesa ya basari imekosa. Rĩu MCA aya nĩ maugĩte mbeca ici citingĩmaigana kuona kũrĩ na arutwo aingĩ marabatara gũteithio nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.